eno nĩ ng'ombe noru gĩkũyũ-inĩ gitũ. Ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ mwanake kĩharo gĩkĩ gitũ kĩa ũini kĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ ũini ũgucagia thũ na ũkagucia arata. Twende Mwangi. Yo. Sawa, asante. Aya ni karago rĩmwe nĩ ũhĩtagia mũno. Nĩũgira ngoja no ũcio kindly karago rĩmwe nĩ ũhĩtagia mũno. Njamba ya rũrĩrĩ ndikwĩharĩirie ndiuma rĩndĩ ũmũthĩ ngũkĩte gũthikĩrĩria tondũ ndanathikĩrĩrio, ngũkĩte kuona tondũ kũrĩ wokire kũnyona, ngũkĩte kũmĩrĩria mũndũ tondũ ndanomererio, ngũkĩte kuonia mũndũ wendo tondũ ndabatara wendo ona niĩ. Nake Karango wa Mũraya ndonagio ndirũrie, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtirũria. Niĩ ndĩhithĩte harĩa hurũkĩte ngenete na arata akwa, ndaigua Karango akĩnjĩta ngwenda kwaria ũhoro wa ithaka wa Jeni hanini. Mũthenya ũmwe ndĩ Naikuru nĩ ndaiguire rwĩmbo rwaku, ngĩigua mix yaku na ngĩmĩenda mũno ithaka, na ngĩra mũrata wakwa wĩtagwo Gakure wa Naivasha, hey kidogo wewe, hey stop wewe nyamaza. Ngĩra mũrata wakwa wĩtagwo Kara etagwo Gakure wa Naivasha, he mwanake waumĩra bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ araina wega mũno, na ũngĩkona mũrĩithi kana mũthĩnji akĩmenya ng'ombe noru ũmenya nĩ noru, githĩ tiguo? Ĩno nĩ ng'ombe noru gĩkũyũ-inĩ gitũ. Ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ mwanake kĩharo gĩkĩ gitũ kĩa ũini kĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ ũini ũgucagia thũ na ũkagucia arata. He mũndũ ũgũraga rwĩmbo rwaku akagũra mbia, akarĩha mbia, athiaga rũthikĩrĩrie agĩetha ha gũkũrutia nĩgetha akũmene na akũhũre. Kũrĩ mũndũ ũrũgũraga tondũ wa gũkwenda atĩ kaba ona atige kũgũra mũtu wa ciana ciake agũre rwĩmbo rwaku nĩgetha akarũthikĩrie tondũ nĩ akwendete. Wa ithaka ũini witũ ũhana thamaki ĩ maĩ-inĩ, nyoni ya rĩera-inĩ nĩ yendaga kũmĩrĩa, hũrũ nĩ yendaga kũmĩrĩa, na kĩhĩ na mũtegi maikarĩte harĩa hũgũrũrũ-inĩ makĩmĩtega. No Ngai mwene kĩheo nĩ arĩithagia mũndũ. Ngũkũhoera Ngai wakwa na ngũrathimĩre Ngai wakwa ũrĩa watũmire nginya gũretagwo korwo thĩna nĩ kabuti. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene rĩrĩa ndararagĩra ndiamenyaga ngũinũka kũ, ndiamenyaga ngũrĩa kĩ. Ngai ũcio ũgĩũka njiguĩra tha Ngai na kĩgũtha volume 6 ngoina ndĩna tha nyingĩ. Yarĩ volume ndainĩte volume 5 gũtarĩ mũndũ wĩra kũmenya njugaga atĩa nginya ngamena wĩini wakwa. Ngai ũcio waira nyĩmbo icio na ngwĩra wĩithe kũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo twainaga nyĩmbo 10 na 12.